Mwena wa Kamĩtĩ Kahawa West gũkũ Nairobi nĩkuo tabarĩra ya Wathire Kũ ĩrahungura mũciĩ-inĩ ũmwe. Peter. Niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Alice Ng'endo. Nĩũĩ we nĩwe irigithathi rĩakwa. Nĩũĩ ngwatanĩro ĩrĩa twanakorwo nawe, atĩ ndirĩ ndakũhitha ũndũ na ndũrĩ wahitha ũndũ. Nĩũĩ wega nĩwe ũtũire ũnicugurĩkĩrĩte na ũhoro wa kũmenya ũrĩa ngũikara. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, angĩkorwo wĩ tha tũcokerere na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũyũ nĩ ithe na nyina wa Peter Thanarĩ Njũvĩ, mwanake ũrĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri ĩnana. Rĩu niĩ ndimenyaga, niĩ no kũhoya hoyaga Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya na agacokia. Na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya, Ngai ũrĩa ndungataga tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku, atĩ mũthenya ũmwe no akanjokeria ihoya rĩakwa. O ũrĩa rĩgacoka, no ngera Ngai nĩ thengiũ. No atĩ ndikanatũre njũĩ atĩ ndiũĩ kũrĩa mwana wakwa athire, tondũ ona korwo nĩ kũmũthika ndamũthikire ngoro yakwa nĩ ĩngĩaiganĩrire na nĩ ingĩahurũkire. No rĩu ndirĩ ndona ũtheri, ndirĩ ndona atĩa na ndirĩ ndamenya atĩ. Na Peter ti mũndũ atĩ ũngĩtuĩka atĩ no arakare ore, Peter ti kũrakara arakarire akĩũra. Maũndũ maingĩ makwamĩte gũkũ makwamĩte nĩ ũndũ wa Peter, tondũ twaremirwo nĩ kũruta wĩra wothe. Ona ngari icio ũrona ikomete gũkũ ikomete nĩ ũndũ wake, tondũ nĩwe ũramanĩnjaga ũhoro wa maũndũ ma gũkũ. Ĩno nĩyo thabarĩ ya kũra kwa mwanake wa mũciĩ ũyũ. Nĩ arĩ na gakari kabanet na nĩ arutaga wĩra wa transport. Nĩ ahũrĩirwo thimũ kwĩ mweri 29 nĩ mũndũ akĩmwĩra nĩ arenda athiĩ amũgĩrĩre mbũri. Na tondũ mostly Peter arutaga wĩra wa, wa, gũku, wa outside catering, mũndũ ũcio amwĩrire aribawa nĩ mũndũ ũrenda agĩrĩrwo mbũri ena occasion no nderirwo customer ũcio nĩ ũrĩkũ. So rũcinĩ agĩgĩũkĩra rũcinĩ tene ta thaa 11 tondũ nĩ mũndũ very hard working. Agĩũkĩra rũcinĩ ta thaa 11 na agĩgĩthiĩ. Na athiĩ rĩu tũtiacokire kuma hĩndĩ ĩyo twathiĩ athiĩ tũtiacokire twamũhũrĩra thimũ tũtiacokire thimũ yake mbere nĩ twambire tũkĩhũra thimũ ĩkĩoywo nĩ mũndũ agĩtwĩra ngari ya Peter nĩ ĩthirire maguta na Peter athire kũgũra maguta. Haya tũgĩcoka tũkĩhũra my daughter akĩhũra thimũ kĩndũ ta thaa 6 akĩrwo o the same story atĩ ngari nĩ ĩthirire maguta na Peter athire kũgũra maguta. No tondũ tũtiarĩ hamwe na my daughter tũtiahotire gũ connect atĩ twĩna story tũraheo tofauti. By the time my daughter okire gũkũ mũciĩ hwainĩ kĩndũ 6 nĩguo anjĩrire mum hũrĩire Peter thimũ nderwo ngari nĩ ĩthirire maguta. Na niĩ ngĩmwĩra haya ona niĩ njĩrirwo oro ũguo. Rĩu hau na hau tũkĩambĩrĩria kũhũra thimũ yake, tũkĩhũra tũkĩhũra, yarĩraga na ndĩoyagwo, tũkĩhũra tũkĩhũra kinya thaa 4 cia ũtukũ. Na rĩrĩa twakinyi ciakinyire thaa 4 cia ũtukũ rĩ, thimũ ĩkĩhora. Tũgĩgĩciria hihi no anga hihi kũrĩa ĩgĩthire rĩ, thimũ yaga thimũ yaga mwaki. So rũcinĩ rĩ ningĩ, na tondũ ciana ciake ciarĩ gũkũ gwakwa, ciahinga cukuru ciũkaga gũkũ gwakwa, na Peter nĩ mũndũ ũ communicate rũcinĩ, yani nĩ mũndũ ũikaraga agĩ communicate agĩkwĩraga ndĩ hana, ndĩreka ũna, ũguo. Na ngari yake ti ngari, nĩ ndaiguire o kĩguoya tondũ ngari yake ti ngari ya gũthira maguta, nĩ andũ arĩa makoragwo me very careful, ngari ĩkoragwo ĩkĩrĩte maguta wega. Rĩu rĩrĩa ndonire ndarana communicate anjũrie ciana ihana atĩa, tũgĩkoma ndaranjũria ũhoro wa ciana, rũcinĩ ningĩ gwakĩa rĩ ngĩona hai Peter ndangĩikara ũguo atanjũrĩtie ciana cikũ. Nĩguo rĩu he nderire aya hapana niĩ ndirona ta ndiramenya, nĩguo twahũrire thimũ gwake, Peter aikaraga Ruiru PTL, tũkĩhũrĩra mũtumia wake thimũ, agĩtwĩra ĩhĩ ndanoka. Peter ti mũndũ ũraraga nja, maica make ndararaga nja, na in case angĩkorwo nĩ athiĩte wĩra wa nja, nĩ akoragwo amũ brief ĩte akamwĩra na niĩ ndathiĩ rĩ ndigũcoka. Rĩu na hau na hau nĩho twambĩrĩirie rĩu kuona rĩu haha hena ũndũ ũtarĩ mwega, na nĩguo twambĩrĩirie rĩu tũkĩamba tũgĩthiĩ tũkĩ report borithi, tũgĩthiĩ tũkĩ report kũrĩa, tũkĩ report Kahawa West, tondũ kaingĩ aikaraga Kahawa West. Tũgĩcoka tũkiuma hau, tũgĩci tũkĩrwo tũthiĩ kũu athiaga Kitengela, tũkĩrwo tũthiĩ Isinya, tũgĩthiĩ kuo. Rĩu nĩguo twathire tũkĩripoti. Nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake kũndũ oro guothe? Kumania na hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩ twaigua wake. Though nĩ hagĩire na ũndũ atĩ kwĩ mũndũ warutwo rũĩ, na gũgĩtuĩka mũndũ ũcio warutwo rũĩ rĩ, gũgĩtuĩka nĩguoka signal tũthiĩ tũkone mũndũ ũrĩkũ. Tũgĩthiĩ kuona mũndũ ũcio, na nĩ twathire na tũkĩona mũndũ ũcio Machakos. Na twathiĩ tuona mũndũ ũcio rĩ, nĩ tuonire mũndũ ũcio ti Peter witũ, tondũ dental formula ndĩarĩ yo na kinya ona mũndũ ũcio arĩ mũkuhĩ. No thutha ũcio nĩ twacokire tũkĩnyita report kũrĩ mũndũ ũmwe wa wathire agĩconfirm atĩ akiuga twathiĩ twageria gũkinyĩra kwa borithi, tũkageria gũkinyĩra, tũkageria gũkinyĩra. Finally mũthigari ũmwe nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, ndiũĩ mũrathumbũrĩra kĩ, tondũ mũndũ ng'ania nĩ akonfamire atĩ mũndũ ũcio arĩ wa sister ya arĩ wa sister yake. Ngĩkĩmoria atĩrĩrĩ, angĩkĩhota atĩa kuga arĩ wa sister yake na mũthuri wakwa nĩ athire, my daughter nĩ athire, my son nĩ athire, na nĩ monire mũndũ ũcio, ũcio ti Peter rĩ, ũcio akonfamire arĩ tau. Nĩ ngeretie mũno mũno gũthiĩ kwa borithi na gũthiĩ kwaria nao, na ngamera no nyende mũndũ ũcio wa confirmire etwo aige akonfamire etau, na ũndũ ũcio ngeretie na nĩ ũremete. Rĩu ona thutha ũcio no ndĩraco nĩ ngoretwo ngĩcoka kwa borithi. Ona ta rĩu mwaka ũyũ mweri wa 3 nĩ ndathire kwa borithi na ngĩthiĩ ngĩkĩmakora, ngĩmera niĩ ndirĩ ndaiganĩra. Niĩ vita meciria-inĩ makwa rĩ, ona thiĩte ũguo na ngari nĩ ndĩmuonaga tũgacemania meciria, ngona mũhiũko ngahinga ngari, ngacoka ngona nĩ mũndũ ũngĩ ũmũhana. No vita niĩ ndikuona gĩkuũ gĩake, tondũ niĩ kĩimba kĩu gĩetanĩirwo niĩ nĩ niĩ mwene ndathire na mũndũ ũcio. Ndathire thikũ ya gatatũ kuma hĩndĩ warĩa eri wakuire oragirwo, no mwĩrĩ ũcio ndwarĩ nyama, kĩongo kĩarĩ skeleton. Na rĩu nĩgetha hote kũmũmenya rĩ, nderire mortuary attendant ahingũrĩre kanua, tondũ vita ndarĩ igego rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ maigũrũ. Ahingũra kanua, mũndũ ũcio arĩ na magego mo, no akĩhingũrwo kanua rĩ, he igego rĩahutirio nĩ mortuary attendant, akĩmunya rĩrĩ twĩ nake hau. Na mũndũ ũcio arĩ mũkuhĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrigwo nĩ mwana waku. Peter nĩ mũndũ wĩ ngoro theru biũ, mũndũ mwendi andũ, mũndũ mũkeni, na ndirĩ ndaigua kuma rĩrĩa ndamũciarire for those 35 years, ndirĩ ndaigua ena grudge na mũndũ, tondũ nĩ andũ arĩa akeni. Peter no ũhote no ahote kũ fit anywhere, na no mũgĩe ũrata nake within 2 second, na mũgĩe ndũgũ na mũkorwo mwĩ ndũgũ biũ. Na nĩ mũndũ mwendi andũ biũ, wĩ ngoro theru biũ. Physically nĩ mũirũ, nĩ mũirũ na nĩ mũraihu. Marauga ona angĩkorwo kũrĩ na mũndũ ũmwe wa famĩlĩ wĩkũagĩrwo harĩ kũra kwa mwana wao, maabithaa a borithi mathiĩte na mbere na kũgonderera harĩ kũmateithia kumũkania nĩ atĩa mũndũ ũyũ ũrahutania na ngero ya kũra gwa Peter oĩ. Mũthigari ũrĩa ndakorire kũu anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩrire ule mtu mũndũ ũrĩa warĩ Machakos arĩ mũndũ wanyu, na nĩ tũrathire tũreka investigation, na tũrathiĩ tũrona atĩ tũrerwo mũndũ ũcio arĩ mũndũ arĩ ũcio mũndũ arĩ wa arĩ mũndũ wanyu. No magĩcoka makĩnjĩra meka investigation, mwĩrĩ ũcio nĩ wa disposirwo. Rĩu rĩrĩa manjĩrire mwĩrĩ ũcio nĩ wa disposirwo rĩ, na magĩkĩnjĩra mũndũ ũcio arĩ witũ rĩ, na niĩ ndageria kũwahiũ ngaiga ithuĩ nĩ twathire na tũkĩona mũndũ ũcio ti witũ rĩ, na ithe Peter agĩtwo akĩandĩka statement, my daughter akĩandĩka, mũthuri wa my daughter akĩandĩka, mũtumia wake akĩandĩka. Rĩu ngarikĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũngĩgĩtuĩka kwĩ mũndũ wa confirmire atĩ mũndũ ũcio nĩ mwana wakwa na niĩ ti mwana wa mũndũ ũcio, matirĩ manjĩra nũ ũrĩa wa confirmire. Ĩ matirĩ manjĩra no, no nĩ manjĩraga kwĩ mũndũ ũmwe member of the family wa confirmire atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ wa mwana wakwa. Mũndũ ũcio nĩ tũreciria ũhoro wake mũno, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩwe watũhũrĩire thimũ atĩ nĩ ona mwĩrĩ, nĩ arerirwo nĩ borithi. Tũthiĩ tũkone mwĩrĩ Machakos, no ndokire. Tũgĩthiĩ tuone nake, na twagĩthiĩ rĩ, nĩ atwĩrire atĩ nĩ tũgũkora mortuary attendant na nĩ egũtũteithia, mũtumia wa kũu Machakos. Na mũtumia ũcio nĩ atũringagĩrĩria mũno tũkue mwĩrĩ ũcio. Tũkĩmwĩra mwĩrĩ ũyũ ti witũ. Agĩcoka agĩtwĩta handũ twaumire nja kũhurũka kabaũ-inĩ, agĩtũrutĩra mĩĩrĩ ĩngĩ fridge-inĩ. Tũkĩrora, tũkĩona hatirĩ mwana witũ. Atwĩtire maita macio nĩguo ndamũragia, wĩna interest ĩrĩkũ ya gũtwĩra tũkue mwĩrĩ ũtarĩ witũ? Angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ witũ rĩ, tũtangĩkwo DNA? Nĩguo atiganire na ithuĩ. Ona kũhana oro ũguo, marĩ na mwĩhoko nĩ agacoka rĩngĩ na mũciĩ. Mweri wa 9 2020 nĩ gwatuĩkire atĩ thimũ yake nĩ yoneka na yanyitwo na mũthuri, na mũthuri ũcio atĩ nĩ pastor. Thigari cikĩnjĩra, cinjĩraga atĩ nĩ ciahingĩire pastor ũcio thikũ 10, no mageria kũmũria rĩ, arũgamire na statement ĩmwe atĩ we thimũ nĩ kuona oni nĩ kuona onire. Rĩu ũndũ ũcio naguo ũkanjĩkĩrĩra nduma, ngoria atĩrĩrĩ, thimũ ĩyo nĩ ti touch, nĩ thimũ ici kabambi. Ithuĩ nĩ twathire signal cia thimũ gĩtiribũ kĩu, na tũkĩrwo nĩ thigari atĩ tondũ thimũ nĩ ya disconnectwo na raini, gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota gũtrace thimũ ĩyo. Ngakĩũria, thutha wa mwaka mũgima rĩ, thimũ yahota gũtracĩka atĩa na yoneka na nĩ kabambi? Na manjĩra menayo kũu na matianyonirie, matigana kũnyonia thimũ ĩyo, no nĩ manjĩrire nĩ mona thimũ na magĩkĩnjĩra na tini kwanza. Rĩu o mũndũ oro ũyũ nĩ mũndũ ũmwe wahũrire thimũ, akĩhũrĩra mwanake wakwa, akĩmwĩra, ĩhĩ, tũrarĩ na mũthigari ĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, thimũ ya Peter nĩ ĩroneki thira Peter ya Peter nĩ ĩronekire. Rĩu githĩ tiguo ndakĩoire magũrũ ngĩthiĩ, ndathiĩ kũu kwa borithi, rĩu nĩguo makĩnjĩria atĩ thimũ nĩ ĩroneki na ĩronekire na mũthuri mũkũrũ, na gũtirĩ ũndũ mangĩramwĩkire tondũ atĩ weigaga nĩ kũrogota arogoti, na thimũ ĩho kinya na raini, atĩ oire thimũ akĩruta raini, atĩ raini akĩmĩikia wallet-inĩ wake, atĩ atũire na wallet ya ngariguo. Mahotire gũtrace thimũ atĩa? Na thikũ iria cia mbere, tondũ twageretie rĩ piũ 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 rĩ, gwatuĩkire thimũ ndĩngĩtracĩka tondũ nĩ kabambi na nĩ ya disconnectwo na raini, koguo ndĩngĩ. Ngakĩrigwo thutha wa mwaka rĩ, maramĩtracire atĩa na maramĩona? Thamiri ciakwa cinjĩraga Peter arĩ o muoyo. Niĩ nĩ njũĩ Peter arĩ muoyo, na nĩ njũĩ Peter arĩ muoyo, na nĩ njũĩ mũthenya oro ũmwe wa mĩthenya Peter no agacoka na Peter no agoka. Ke njuge ndimenyaga kũrĩa arĩ, no nĩ hoyaga Ngai, ngamwĩra, Ngai, we o harĩa mwana ũyũ wakwa rĩ, tondũ arĩ mwana mũhoi Ngai na niĩ ndĩ mũhoi Ngai, ngera Ngai ũmũhithe o harĩa arĩ na ũmũmenyerere na kinya mũthenya ũmwe wa mĩthenya, atĩ mũthenya ũmwe ũgakinya na Ngai akanjokeria mwana ũcio, tondũ nĩ nyonaga gũtirĩ ihĩtia ona rĩmwe Peter ekĩte angĩ deserve kũragwo nĩ mũndũ. Njethaga mũndũ ũrĩa ũngĩmũraga ngaga, tondũ ona ngoro yake e ngoro njega mũno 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 makĩria. Nĩ ndigagwo nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩka atĩ ũngĩkorwo akĩenda kũharm Peter. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao. Vita, no ngwarĩrie ndĩ thoguo harĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie, no tuge sorry. Ngwĩciria ũhoro wa ciana ciaku na ũrĩa tũrateithanagia, tondũ ndirĩ ndakũhĩtĩria na nĩwe ũrandiragĩrĩra mawĩra-inĩ makwa mothe. Rĩu nĩ ndakwamire. Ndakũhoya, okorwo wĩ handũ ũrĩ, ũgĩkorwo hihi rĩngĩ nĩ kũrakara warakarĩte ũgĩthiĩ, ndakwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno, wĩtĩkĩre tu ũringwo nĩ tha cia Ngai, ũcoke, tondũ ciana ciaku nĩ irakũbatara. Nĩ niĩ ndoire ng'endo na nĩ ndĩramũthomithirie, nĩ arekire class 8 na arahĩtũka wega mũno. Rĩu arorete gũthiĩ form 1, aretirwo Precious Blood. Ĩtĩkĩra tu. Steve atũraga anjũragia, "Cũcũ, kaĩ baba athire kũ? Cũcũ, baba nĩ agacoka?" Ngamwĩra athiĩ na mbere kũhoya, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya na ũgacokia. Koguo Peter, kũngĩkorwo biũ rĩngĩ nĩ kuma waimire mũciĩ, rĩngĩ wĩ mũrakaru ũgĩthiĩ, Niĩ nĩ ngoretwo hinyĩrĩrĩkĩrĩte mũno na nĩ ũĩ ũrĩa maica makwa ũrĩa ngoragwo hana. Ndakwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno wĩtĩkĩre tu gũcoka. Nawe kũngĩkorwo we nĩwe woire mwana wakwa na nĩũĩ wega piũ piũ wĩ hau na nĩwe woire mwana wakwa, ndirĩ ũndũ ingĩkwĩra no nĩ ndũrĩte ngũhoeire Ngai njĩraga Ngai ma agakũririkana akwarĩrie na mũgambo wake ũigue tha ũringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa ciana cia Peter. Ũkĩigĩrĩra mũgate thani-inĩ gwaku ũmenye ciana cia Peter nĩ ciagaga mũgate nĩ ũndũ waku. Ũringwo nĩ tha cia Ngai Wĩtĩkĩre tu ũrekererie mwana ũcio oke athiĩ na mbere gũtungata ciana ciake tondũ nĩ ũĩ wega tondũ Peter nĩ endete ciana ciake biũ kaba angĩakuire agĩethera ciana ciake. Ndakwĩhoya ndĩnyihĩtie o hau ũrĩ we ũĩ nĩwe biũ biũ wahũrĩire Peter thimũ na nĩwe wabangire mĩbango ĩyo na nĩwe woire mwana ũcio, nĩ ndakwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno ũnjokerie mwana ũcio. Peter Thanare Njovi kuma mwena wa Kamĩtĩ Corner. Nĩwona kĩgirĩko kĩrĩa kĩna mami wanyu na baba wanyu? Ũguo noguo arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa makũĩ marĩ. Kĩgirĩko kĩa ngoro na meciria makĩenda tu oro kũmenya wathire nakũ. Ũhoro wothe wĩgiĩ kũrĩa ũtũraga nĩ wa bata mũno mĩtũrĩre-inĩ yao. Wathire kũ? Peter Thanarĩ Njovi. Njĩtagwo Simon Kibe.